Mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Karua hamwe na Peter Munya maboco gũkorwo magĩtũmĩra boda kũrĩa Meru, kũratuĩka Karua hamwe na Peter Munya na Jeremia Kioni maingatwo nĩ maabitha borithi rĩrĩa makũgeragia kũingĩra mũkawa ũmwe ahead of Azimio maandamano kũrĩa Meru, na hau nĩho makorirwo makiuma kuma mĩtoka yao mĩnene na maboco gũtũmĩra boda. Borithi makorwo makĩmabuata but they managed to escape. Korwo ukirorera this video. Simama.